Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ kana twĩna mũheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũmbunge wa Mathĩra, na nĩ arakorirwo agĩka maũndũ maingĩ mũno, nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno Mathĩra, na ũndũ ũmwe wa bata mũno ciĩko cia tha ekĩte nĩ gũkorwo akiuga atĩ o mwaka andũ nĩ marĩthimagwo mũrimũ wa cancer, na nĩ maũndũ mau mothe nĩ arĩrũgamagĩrĩra na nĩgetha ciana cia thĩni na arĩa matangĩhota makamenyaga mũtũrĩre wao ũrorete kũ, o agĩtwĩraga maũndũ maingĩ tondũ ena ũgĩ mũnene. Good morning, mheshimiwa, ũhoro wa kwanyu? Ĩĩ. Gwitũ gũtirĩ ũru, no kabura kanini. Mathĩra? Eh, Mathĩra no irio nyingĩ. Ĩĩ, na terere. Ĩĩ, nĩ ndona wa ũkuĩte kĩondo na ngakĩmenya watũrehera kĩndũ. Gwitũ nĩ kwega. Eh, andũ nĩ ahoreru na nĩ akenu. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩki ũrĩa ũrekire wa kũthimithia andũ cancer. Nĩkĩ kĩratũmire wambe wĩke ũguo? No mbere ndandũkĩambie ũmageithie harĩa. Eh, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ arĩa maratwĩrorera, andũ a nyũmba itũ, na mũno mũno andũ a kũrĩa gwakwa Mathĩra, kaunti itũ ya Nyĩrĩ. Eh, ndĩmere twĩ gũkũ tu kwaranĩria o tũkĩgeria kũmakinyĩrĩria ndũmĩrĩri iria twĩ nacio, na nĩ tũkenaga nĩ Kameme TV, na nĩ twĩroragĩra na andũ aitũ nĩ makenaga. Nĩ twacokia ngatho. Na rĩu rĩ, kũrĩ ũhoro ũcio wa cancer, nĩ ũhoro ngoragwo nguĩte mũno na nĩ ũhoro ũrakorwo ũkĩrĩa athĩni na itonga hamwe, ndũracagũra, na nĩ tũronire gĩko kĩrĩa ũrakorirwo ũgĩka. Nĩkĩ kĩratũmire ũkorwo ũgĩciria ũhoro ũcio, na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Ĩĩ, atĩrĩrĩ Wangeci, tũrarĩ na igongona rĩa kũririkana mũrũ wa maitũ, Gavana Ndiritu wa Gachagua, ũrĩa wahurũkire mĩaka 2 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer ya pancreas kũrĩa mũciĩ wa London. Na twaikara thĩ ta bamĩrĩ tũrauga njĩra ya kũmũririkana rĩ, mũthuri ũcio nĩ akorirwo na ruo rũnene mũno na gĩtangĩko kĩnene mũno kahinda ka mĩaka 2.5, na akĩhinyĩrĩrio mũno nĩ mũrimũ ũcio, na mũrimũ ũcio wamũhinyĩrĩirie tondũ wamenyekire ũcereirwo. Tũkiuga ta bamĩrĩ harĩ njĩra ya kũmũririkana rĩ, no twende korwo no kũhotekeke gũteithia andũ aitũ, mũndũ ũngĩkorwo na mũrimũ ũcio rĩ, ũmenyeke tene nĩgetha mũndũ ũcio arigitwo, ndakanatangĩke na ndakanathiĩre ruo rũrĩa Ndiritu wa Gachagua athiĩrĩire. Mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ mũrimũ ũhinyĩrĩirie andũ mũno, na ithuĩ ta nyũmba itũ rĩ, twarĩ nyũmba ĩna kahinya, na mũrimũ ũcio watũtigire tũtarĩ handũ hega. Twarĩ na indo nyingĩ igĩthirĩra mũrimũ-inĩ ũyũ, na niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ ũrĩa twahianaga nĩ twahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ rĩ, Imagine. nake rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa mũciĩ rĩ, ũgwĩtwo Wagio rĩ, Waitherero rĩ, Ndiang'ũi rĩ, mũndũ wĩna ng'ombe ĩmwe kana ng'ombe igĩrĩ rĩ, wĩna kahwaiti na 50 rĩ, mũrimũ ũyũ ũngĩingĩra mũciĩ ũcio rĩ, ũkũnina mũciĩ ũtige nĩ Ũkũnina wathira. mũciĩ wothe. Rĩu tũkiuga reke tũthondeke kambĩ ya gũceka andũ cancer. Na ngeci reke ngwĩre, andũ mokire thaa 9 cia ũtukũ, raini gũgĩkinya thaa 11 gũgĩkĩa yarĩ na andũ makĩria ya 3,000. Gũgĩkinya thaa 1 ya kĩroko rĩ, gũtionekanaga, twarĩ na andũ makĩria ya 15,000, na nĩ twageririe andũ 8700 nĩo machekirwo. 8,000? 8700. Angĩ rĩrĩa monire raini nĩ yaneneha rĩ, magĩkua ngoro makĩinũka. Arĩa maregire kũinũka thaa 1 ya ũtukũ rĩ, marĩ andũ 2700, na andũ acio nao tũkĩmoya marĩtwa othe na namba ciao cia thimũ, ngiuga nĩ ngũmabangĩra kaũndũ kangĩ kanini. Acio maikarire raini-inĩ mathaa 8, mathaa 10. Rĩu Wangeci ũkaigua tha, tondũ rĩrĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ thibitarĩ citũ ciathire atĩa? Tondũ rĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũtumia oke wa mĩaka 80 aikare raini-inĩ mathaa 10, ndarĩ ararĩa, ndarĩ aranyua na ndarathiĩ? Na to cancer iki twachekaga, Wangeci, twachekaga mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe, mũno mũrimũ wa cukari. Na gwitũ Nyĩrĩ kwĩna thĩna mũnene wa cukari. Harĩ andũ atano rĩ, erĩ mena cukari. Na rĩu matamenyete no matange mũno. Rĩu nĩ magĩthimirwo andũ aingĩ mũno makĩmenya ũrĩa maikarĩte. Nĩ twathondekaga maitho harĩ andũ 1200 rĩ, andũ 700 makĩheo macicio. Harĩ andũ acio rĩ, 102 rĩ, makĩoneka marenda gũthĩnjwo. Andũ acio rĩu nĩ tũranjirie group ya mbere, andũ 14 marokire ira gũkũ Nairobi, thibitarĩ ĩtagwo Eye Hospital, na ndĩrarĩ kuo hwaĩ, ndĩrarĩ theatre, na atumia acio na athuri marathĩnjwo maitho, nĩ makũinũka ũmũthĩ. Group ĩngĩ nĩ ĩgũka kiumia kĩu kĩngĩ ya andũ 14. Tũgũthiĩ ũguo tũtwarithĩtie tũmarũmĩrĩire, tuone nĩ macokerio maitho mao, na nĩ tũrarinjia na ndagĩtarĩ acio hwaĩ, nĩ tũgũteithania tuone kana no twanjie thibitarĩ ya maitho Karatina, tondũ nĩ tuonire kwĩna thĩna mũnene mũno wa maitho. Cancer kwanza ya atumia. Cancer ya njĩra ya ũciari nĩ nyingĩ mũno, tondũ harĩ andũ arĩa mathimirwo nĩ atumia aingĩ mũno makorirwo na kaũndũ Oh kau, my God. na atumia ta 300 nĩ mahotire gũteithĩka na kaũndũ kau gakĩninwo, tondũ nĩ mamenyekire na matiũĩ ũrĩa mahiana. Wona rĩu ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, twĩ mbarĩ ya Gachagua, he njĩra ya kũririkana mũrũ wa maitũ rĩ, na gũcokia gũcokeria andũ ngatho na gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ maica marĩa aheire Ndiritu wa Gachagua rĩ, na ũhoti ũrĩa atũhete rĩ, tũngĩhota o mwaka o mwaka rĩ, no tũthiĩ tũkoragwo na kambĩ ĩyo thĩinĩ wa Nyĩrĩ, na to nginya rĩu ĩkorwo gwakwa Mathĩra, no tũmĩthiũrũrũkie Kĩeni, tũthiũrũrũkie Mũkũrwe-inĩ, Tetũ, o andũ moke mathimwo mone ũrĩa mahiana. Reke tũkorwo tũkiuga atĩ nĩ tũcokerie mbarĩ ya Gachagua ngatho, na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mũrekire gĩa tha. Nĩ kuonania ũndũ ũrĩa mwĩna bata inyuĩ, angĩkorwo o andũ amwe nĩ inyuĩ mũrekire ũguo rĩ, thirikari nĩ atĩa ĩngĩhota gwĩka nĩgetha atĩrĩrĩ, tondũ mũtingĩgĩthima mbarĩ ya Gachagua ndĩgũthiĩ bũrũri mũgima ĩthime andũ rĩ, thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩa? Twarora rĩ, he mbiru ĩrehetwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Laikipia, ũgwĩtwo Kate wa Rũgũrũ, arehete mbunge na nĩ tũkũmĩnyita mbaru ya kuga atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cancer rĩ, nĩ mũnene mũno gũkĩra andũ a Kenya, na ndũngĩhotekeka nĩ andũ a Kenya, na no twende thirikari yoe mũrimũ ũcio, atĩ mũndũ amenyeke na mũrimũ ũcio rĩ, ũhoro ũcio ũgatuĩka wa thirikari. Bill ĩyo nĩ tũkũmĩsupport na nĩ njega, na ningĩ ndawa cia cancer ciĩna goro mũno. Bill ĩyo nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, ndawa icio rĩ, irehwo thogora ũtuĩke kĩ? Ũnyihanyihio. Ũnyihanyihio. No ningĩ niĩ ndarora rĩ, na nĩ tũraririe na gavana witũ Mutahi wa Kahiga rĩ, ũhoro ũyũ wa ũrigitani rĩ, niĩ ndigwĩciria kaũntĩ no ihote. Niĩ ngĩciria rĩ, ũcokerio thirikari. Ndarora rĩ, o ũrĩa twaugire ũgitĩri nĩ wa bata mũno kwĩhokerwo thirikari nini, kwĩhokerwo thirikari nene rĩ, ũrigitani wĩna bata nginya gũkĩra ũgitĩri, tondũ andũ acio mangĩkorwo matirĩ kuo rĩ, ndũrĩ na andũ a kũgitĩra. Ndũngĩmagitĩra. Eh? Niĩ ngarora ngauga angĩkorwo gatiba ĩno nĩ tũgũcenjia rĩ, ũndũ ũrĩa niĩ ngakorwo ngĩtindĩka nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ kwanza iria nene ciĩtagwo level 5 na level 4 icokerio thirikari nene. Thibitarĩ yothe ĩkomagwo mũndũ ĩrĩa ĩna gĩtanda gĩa gũkomwo rĩ, icokerio thirikari nene, tondũ thirikari nene no ĩhote kũrũmbũria thibitarĩ icio, ikorwo ciĩna ndawa, ikorwo ciĩna laboratory, ikorwo ciĩna macini cia kũhũra mbica. Kahinda gaka andũ nĩ marathĩnĩka mũno, na andũ Wangeci maumaga mũciĩ, mũndũ nĩ oĩ nĩ mũrwaru no ndatindaga agĩthiĩ thibitarĩ tondũ gũtirĩ ndawa, gũtirĩ atĩa, mokaga agĩkinya hau agĩthimwo agekĩrwo ambulance aroretio wodi. Oh my God. Twarĩ na ambulance 9 na ciothe ciatindire igĩtwara andũ, ũgakinya ũgathimwo blood pressure, ũgathimwo cukari, ũgekĩrwo ambulance ũkanyũkio tondũ thibitarĩ nĩ ũndũ wa naihenya. Nĩ ũndũ wa naihenya, mũndũ ũcio nĩ gũkua aragũkuaga na auma kĩ, auma mũciĩ, na ti atĩ ndakũmenyaga nĩ mũrwaru, no ndarĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Rĩu ngauga kaũndũ gaka nĩ gakwenda kanyitwo na njĩra nene mũno. Nĩ ndĩrandĩka riboti ya ũrĩa gwathire, riboti nene, na nĩ ngũhakikisha nĩ yakinyĩra president, tondũ no nyende onake amenye ũrĩa kũhiana, tondũ hihi no ũkorwo ndaraheo ũhoro wa ma, no ũkorwo president ndaraheo mbica ĩrĩa yagĩrĩire, na kĩũndũ kĩrĩa tuonire Karatina rĩ, nĩ mbica ya kũmakania mũno, atĩ andũ makiri na makiri maraikara raini-inĩ mathaa 10 magĩciria haha nĩho mangĩteithĩkĩra. Oh my God. Na kũndũ gũkũ guothe kwĩna thibitarĩ na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ tondũ matirĩ na mwĩhoko atĩ nĩ magũteithĩka mathiĩ kũu. Tarĩu andũ arĩa tondũ kũrĩ amwe monekire mena mũrimũ ũcio na nĩ ũthiathiĩte rĩ, kana nĩ ũmahihinyĩire, mbiru ĩyo yothe ningĩ no inyuĩ mũgũkua? Ĩĩ, twĩna twaririe na gavana na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tũkĩiguithania kesi iria ciothe ciarĩ very serious nĩ ciatuĩkire referred kũrĩ Provincial General Hospital ya Nyĩrĩ, nĩkuo magũthondekerwo. No ta acio a maitho, nĩ ndarĩ na mũbango na thibitarĩ cia maitho, nĩ tũrateithania, na kũrĩ angĩ mena problem ya ngoro, twĩna mũbango na andũ a Aga Khan. Ithuĩ ta family nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa tũkũhota, na nĩ manini, tũtingĩhota manene, no marĩa maingĩ tũkũnengera thirikari ya county. No njĩra ya kũhũrana na ũhoro ũyũ wa cancer na mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ thibitarĩ ici nene rĩ, cokerio thirikari nene. Tũcokerie Ngai ngatho angĩkorwo Ngai endire, mũrũ wa mamu wanyu akakorwo e njĩra ya andũ kũhona aingĩ rĩ, Ngai arogĩka kwenda gwake na tũkamũcokeria ngatho mũno. Tũcokerere tũgũkĩingĩra o ũhoro wa Mathĩra, tondũ nĩ tũkĩwambĩrĩirie tũgĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa maũndũ megiĩ thirikari nene. Andũ a Mathĩra mena thĩna, thĩna wa Nyĩrĩ wa maĩ ũrĩ okuo, mũkinyĩtie ha? Tondũ mũico mũico nĩndatigĩrĩire mwĩna mĩbango ya maĩ. Nĩ tũthiĩte wega mũno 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 mũno, tondũ kwĩ hĩndĩ twarĩ na ngucanio na minister wa mĩtitũ gwĩtwo Tobiko. Ahoretie maĩ maitũ, akauga atĩ nĩ tũrathũkia rũĩ, atĩ nĩ tũrutĩte maĩ mũno rũĩ na koguo marũgamio, na tũkĩgĩa na mbara nene mũno. Tũgĩcoka tũkĩiguithania. Nĩ ndaikarire thĩ na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tondũ ona mũciĩ wake wa kerĩ wĩ gwakwa, wĩtagwo Sagana State Lodge, na rũĩ rũu rũhĩtũkĩire gwake, na koguo tũkĩaria nake twaragia twĩ rũĩ-inĩ, tũkĩrorera atĩ rũĩ nĩ rũhwĩte. Na tũkĩiguithania njĩra ya kũnina ũhoro ũcio wa maĩ nĩ gũthondeka ndemu igĩrĩ nene kũrĩa kĩrĩma kĩa Mount Kenya, na agĩtũhe mbeca ciringi 1.2 bilioni, na tenda ĩgĩtangathwo na ĩraheanwo, ĩraheo kambuni kuma kũrĩa Israel. Wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria, na nĩ tũkũhe maĩ andũ a kuma wondi ya Rũkũrũ, wondi ya Kĩrĩmũkũyũ na wondi ya Konyo. Andũ makĩria ya 70,000 nĩ magũkorwo na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Wĩra ũcio nĩ wa mĩeri 18 na nĩ ũkwanjĩrĩria, na ndĩna mwĩhoko tondũ mbeca ciĩho na iheanĩtwo na contractor nĩ okĩte, na twarora kambuni ĩyo tũkona nĩ kambuni ĩngĩruta wĩra. Na no tũgũkĩmĩrora tondũ tutikwenda kuona maũndũ maya tũraigua atĩ wĩra nĩ wanjĩrĩirie, mbeca nĩ ciarutirwo na wĩra ndũrĩ weka atĩa. Ndũrĩ wambĩrĩria. Rĩu niĩ ngwenda kwĩra andũ a gwitũ, niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ritho na nĩ ngũrũmĩrĩra. Na ti atĩ kũheanwo atĩ njeterere atĩ makaruta wĩra, ngũtwarana nayo ikinya kwa ikinya. Matanarĩhwo nĩ ngũthiĩ kuona PS wĩtagwo Irũngũ, ngorio kana wĩra nĩ ũrarutwo. Koguo tokũhe kahinda kaigana atĩa andũ acio makorwo makĩnyua maĩ? Mĩeri 18. Mĩeri ikũmi na Na ĩnana. Wangeci nĩ ngũrora, na niĩ gwakwa ndingĩgwĩtĩkĩra atĩ gũtuĩkage andũ nĩ marĩhirwo matirutĩte wĩra. Nĩ ngũthiĩ kuona PS wĩtagwo Irũngũ, mũrata wakwa, na tũiguithanie nake, ndĩmwĩre, "PS, andũ aya mauga marĩhwo mbeca rĩ, ũtanarĩha ũkanjĩta." Mweri 18, mheshimiwa, nĩ mwaka na mĩeri 6. Mwaka ũmwe na nuthu. Ĩĩ, koguo magakorwo makĩnyua maĩ. Mwari mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũngĩ rĩ, Ngai witũ angĩenda na etĩkĩrĩte rĩ, na ithuĩ tũrĩhagwo i Ngai mũno, andũ a gwitũ, na nĩ tũrĩrĩte ũhoro wa maĩ mĩaka mĩingĩ, na ndigwĩciria no tũrĩrĩre Ngai mĩaka ĩyo yothe atuĩke wa gũtũtiganĩria, tondũ na ithuĩ nĩ tũmũhoyaga na nĩ tũmũgocaga, na nĩ ndĩrona agĩtwĩka wega. Na twaikara tũrũithĩrĩirie project ĩyo wega rĩ, tũmĩrũmĩrĩre, tondũ gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũngĩheanwo gwaku we ũkire atĩ weterere wĩrute. Wangeci, wĩra no mwene. Maĩ nĩguo maĩ nĩ marũĩrĩrwo mũno, tondũ Tobiko nĩ arũa na andũ kĩhĩri hĩndĩ ĩno ũhoro wa maĩ, tondũ nĩ twakĩona ona kũrĩa mwena wa Mũrang'a no makĩrũaga maũndũ megiĩ maĩ marĩa megũkorwo makĩnyuo nĩ kũndũ ngũrani. Ũgakĩona kũndũ kũingĩ, Mount Kenya region, gĩcigo mũno gĩa gatagatĩ gũtirĩ maĩ, Nyandarua gũtirĩ maĩ, na njũĩ iria njega mũno na ciĩna maĩ, kwĩna nginya Lake Olbolosat ĩna maĩ fresh. Andũ matirĩ na maĩ. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Rĩu rĩ, ũrĩa kũhiana, Wangeci rĩ, mũndũ o kũrĩa athurĩirwo rĩ, nĩ akũhang'ĩra andũ ake, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakũhang'ĩra. Ke ngwĩre ũhoro wa ma, na gũtirĩ andũ makahang'a me gĩtutu ũguo atĩ me gĩtutu ũguo Koguo ta nĩ kwaga mbũri. Nĩ wagi wa andũ a kũhang'ĩra andũ. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kuma niĩ ndoka rĩ, maũndũ marĩa mothe marathĩnagia andũ akwa rĩ, nĩ hang'ĩte, na ndĩ mũhang'i na njũkĩraga tene. Ta rĩu ndĩratindire kwa barabara, twauma nawe haha ndathiĩ kwa maĩ itanathiĩ mbunge, tondũ rĩrĩ ino mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkira atĩ uge atĩ ciakorire wacho mũgũnda. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩwe ũkũhang'a ũthiũrũrũke ũhang'ĩre andũ aku. Rĩu niĩ ndingĩhota kwaria ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ tikuo ndathurĩirwo, na ndeto cia kwene no njage gũciĩmenya. Na kwĩragwo kahiũ gacangacangi gatigaga kwaga gũgĩthĩnjwo. Niĩ gwakwa rĩ, Nĩ ũkũhang'a. Nĩ hang'ĩte na nĩ njũĩ ũrĩa kũrathiĩ na nĩ kwega, na niĩ ndingiuga nĩ ndwarĩtwo ũru nĩ Uhuru na thirikari yake, tondũ nĩ njĩrĩgĩte kũigua mũndũ ũngĩ akiuga atĩ tũtiratwarwo wega. Niĩ nĩ ndwarĩtwo Nĩho wega. ngũkaga. Niĩ nĩ ndwarĩtwo wega, tondũ rĩrĩ, ndĩna barabara cia rami, ndĩna maĩ, ndĩna thitima. Rĩu rĩ, ona to gũkĩnana kuga nditwarĩtwo wega. Ĩ na reke tuge atĩrĩrĩ, kĩhoto mwanya bitina mwanya. Na mũndũ ekwo wega we nĩ ekĩtwo wega. Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, na mũndini wake ũgwĩtwo Ruto rĩ, na thirikari itũ ya Jubilee rĩ, niĩ na andũ akwa Mathĩra rĩ, nĩ matũtwarithĩtie wega. Tũgathiĩ na mbere kũnyitanĩra na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ mũmbunge wa Mathĩra, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ Mathĩra na gĩcigo gĩake, na auga atĩrĩrĩ, gĩcigo gĩake nokĩo angĩhota kũgweta na gũtirĩ mũndũ ũtwarĩtwo ũru. Ta rĩu uma haha athiĩ gwetha maũndũ megiĩ maĩ, na nĩ twamuona inyuĩ ambunge mũtũraga hau mũkiuga atĩ anga mũtirarutithio wĩra. Mũtu aende atafutie watu wa kwao, ũtige kuga atĩ Uhuru anga ndareka kĩ. Koguo nĩ tuona ũrĩa tũkũrũthĩrĩria Mathĩra tũmĩrorete igũrũ. Mona maĩ nĩ mũgatwĩra ona inyuĩ nĩkĩ mũkoretwo mũgĩka, na nĩ njũĩ mwĩna ciũria mũrenda gũkorwo mũkĩũria mheshimiwa. Namba ci hau magũrũ-inĩ ma TV yaku, ũkorwo ũkĩhũra we wa Mathĩra mũno mũno. No twende andũ a Mathĩra mũno mahũre thimũ na nĩgetha makorwo makĩaranĩria na mheshimiwa, ona bũrũri mũgima ũrĩa ũkwenda gũkorwo ũkĩhũra thimũ na nĩgetha akorwo akĩaranĩria na Mheshimiwa Rigathĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa, Wagweta handũ hega mũno akuga atĩrĩrĩ, mũndũ ahang'agĩra gwake. Mũthuri mũgĩ nĩwe ũtigagĩrĩra famĩlĩ yake nĩ yarĩa. Na mahũta nowe. Nowe. Nĩ gũkoretwo atĩ andũ makiuga gũtirĩ na Uhuru ndarateithĩrĩria atongoria na nĩ atiganĩirie gĩcigo gitũ, na nĩ ũkoretwo ũkĩregana na ũhoro ũcio. Uge waku wa gũtiganĩrio nĩ ũrĩkũ? Uma wĩha? Rĩu rĩ, gũtiganĩria atĩa? Rĩu rĩ, Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩwe president wa Kenya. William Ruto rĩ, nĩwe deputy president. Ũngĩikara hakuhĩ na andũ aya rĩ, ciana ciaku itigĩa kĩndũ gĩa kũrĩa. No ndũngĩmaikĩria ngurukuhĩ. Mũthamaki ndaikagĩrio ngurukuhĩ. Mũthamaki aikaragwo hakuhĩ nake na akarĩrio kahora na akaheo tũmaũndũ twa mũndũ ũrĩa tũhiana, na nĩ agũthikĩrĩria. Na Uhuru wa Kenyatta nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa athũire nĩ bitina. Ũngĩthiĩ kũmũhe mũhahĩ na mũcene na ndeto ciene, ndangĩgakwarĩria. Rĩu rĩ, ithuĩ arĩa tũmũĩ wega rĩ, niĩ ndũĩ ndatũraga nake ndĩ personal assistant wake kuma the year 2002 nginya 2006. Niĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ndĩmũĩ gũkĩrwo andũ arĩa mamũĩ Kenya, andũ 10, ndĩ ũmwe wao. Ndendaga mũhahĩ, ndendaga mũcene, ndendaga bitina, endaga kũigua ũrĩa andũ marateithĩka mũno, mbeũ njĩthĩ. Ũngĩhe Uhuru ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ agũthikĩrĩria mũno ũrĩa anake mangĩteithĩka maume barabara. No rĩu we wathiĩ kũmwanĩrĩra kũrĩa tũmeme-inĩ rĩ, ũkĩmũikagĩria ngurukuhĩ rĩ, ũkiuga gũtirĩ wĩra araruta rĩ, anga ndonekaga rĩ, anga ndaragia na ithuĩ rĩ, we ũngĩthiĩ ũmũtwarĩre mũcene, ndangĩkuona rĩngĩ. Rĩu niĩ tondũ nĩ ngĩkĩũĩ gũikara na thamaki rĩ, nake ũngĩ nĩ mũnini wake ũgwĩtwo Ruto, nake ngamũthiĩ kaho ngamũthiĩ kahora. Uhuru ahe maĩ rĩ, kahanyũka kwa Ruto, nake ngamwĩra arũmĩrĩre, tondũ nake nĩ akũhũra thimũ, nĩ akũbuatĩrĩra. Rĩu wĩbangĩte na andũ acio erĩ rĩ, ũngĩkorwo ũkĩnegenio nĩkĩ? Ona ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ rĩandĩkĩtwo ũũgĩ wa gũikarania na mũthamaki. Atĩ ndũkanagĩe na ciugo nyingĩ na mũthamaki, tondũ nĩ ekuona ũrimũ waku harĩ ũrĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, tũkorwo tũkĩkũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa tuge we nĩ ũgĩkoretwo ũkĩrutithania wĩra na president, na nĩ ũĩ wĩna ũgĩ ũcio wa mũndũ mũgĩ atĩ mũthamaki athiagwo kahora na ndũthiaga kũhe mũndũ mũcene. Nĩ moritũ marĩkũ mũgeragĩra mũgĩgakinya atĩ we nĩ mheshimiwa nĩ waheo barabara, nĩ waheo maĩ? Nĩ moritũ marĩkũ Wanjikũ atonaga ũgĩgakinya hau? Hi, wĩkĩte ũguo Wangeci, bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbeca, reke twarie ũhoro wa ma na twĩtĩkĩre. Maũndũ marĩa andũ marenda gwĩkĩrwo rĩ, nĩ maita 10 ma mbeca iria ciĩho. Rĩu mbeca ici rĩ, Wangeci rĩ, nĩ gũtharanwo, ici nĩ gũtharanwo. Ũngĩcererwo ũkome ũgĩũka nĩ ithirire. Gũtirĩ mbũri ĩthĩnjĩtwo handũ ũkaigĩrwo atĩ guoko nĩ kwa andũ a Mathĩra. Ah, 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 mũndũ agakũhenia kũigĩtwo nũ nĩ mbũri ĩgĩtua gũthĩnjwo rĩ, we ũcemane nayo kuma ũgĩcegwo, ũmenye mbũri ĩno nĩ ĩrathiĩ gwĩka atĩa, ĩgĩtwarwo gĩcegwo ĩkĩrutwo rũa rĩ. Ũkorwo hau. Ũkorwo hau. Ndũkagũtare. Ũnyite guoko uge gũkũ nĩ gwakwa, ona ini rĩrĩ nengera, wĩrwo we tigana na ini, oya guoko umĩrie. Gũtirĩ na resources cia kũigana, koguo rĩ, nĩ gũkũ depend na effort yaku we mwene ya maũndũ marĩa ũrageria gwĩka, tondũ gatiba ĩno twarehire rĩ, yaritũhirie wĩra mũno, na gatiba ĩno twatindĩkĩrĩirio tũtathomete wega, tũtethomeire. Tukĩrwo Kibaki nĩ athoma, kiuga nĩ njega, Raila akiuga Baba. Katiba ni sasa, kama si sasa ni sasa ni hivi. Sasa hivi ikirehe mũrigo mũnene mũno he bũrũri, bũrũri ũgĩthĩna. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa tũrenda mekwo nĩ maingĩ mũno, no mbeca iria ciĩho rĩ, itingĩka atĩa, itingĩigana. No rĩu gũkĩhiana o ũguo rĩ, we ũkũhuria o kĩrĩa ũkũhota, tondũ rĩrĩ, gũtirĩ ngware nini mahuria-inĩ, na ndũngiuga atĩ tondũ indo nĩ nini rĩ, atĩ ũgũthiĩ wĩnyite rũthĩa ĩ, atĩ ũtindage ũkiuga gũtirĩ indo bũrũri ĩ, nĩ twa bũrũri nĩ wathĩnire ĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka ĩ. No nginya ũng'ang'ane na kĩrĩa kĩnini kĩrĩ ho. Na tondũ nĩ njũĩ andũ a Mathĩra nĩ metereire mũno ũkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wao, no we wĩ mũtongoria wa bũrũri wothe, reke tũkorwo ngĩambe ngũrie kĩũria tutanacoka Mathĩra nĩ ũndũ wa market, thoko ĩrĩa ya Karatina. Haha ũhoro andũ menjeire Moi, kwĩragwo ndũkenjere thũ irima iriku tondũ wahota kũgwa. Gatiba yenjeirwo Moi tondũ endaga kũninwo, tũgĩkora nĩ ithuĩ twagũire. Tũmĩcenjie? Gatiba ĩno no nĩ wega tũcenjie maũndũ maigana ũna ta macio ndauga, no ndathikĩrĩria, tondũ ndĩrarĩ mbunge ira rĩ, tũrehetwo mbunge, tũreheirwo mũjadala wa kuongerera atĩ atumia matuĩke gender bill. Andũ a marahũrĩra thimũ, maranjĩra, manjĩtaga kanda ya wĩra, manjĩra kanda ya wĩra tondũ nĩ mũrathiĩ kũrĩa mbunge rĩ, mũjadara wothe wa kuongerera mũrigo harĩ ithuĩ rĩ, tũtigakũigua hau ũkĩhĩtũkio. Tũkwenda kũigua ũkĩbinga. Kĩrĩa tũrenda kũigua nĩ ũrĩa mũrigo witũ ũgwĩka atĩa? Ũkũnyihanyiha. Gatiba ĩno nĩ ĩrehwo tũcenjie, no ĩkorwo nĩ ya kũnyihia mũrigo wa wagio, mũrigo wa ndiang'ũi ũnyihanyihe. Tondũ warora Wangeci rĩ, andũ marauga punda imechoka, tupunguze mzigo. Nĩguo. Punda ime punda Punda ime imechoka. Arĩa marauga bunda nĩ nogu rĩ, me bunda igũrũ. We amba ũcuke, ũikũrũke, ume bunda igũrũ, ũke waragie ũrĩ thĩ, tondũ rĩu we nĩwe, we nĩwe We ũmĩnogetie. nĩwe ũranogia bunda. Ũgacoka ũrĩ igũrũ rĩ, Ũranĩrĩra nĩ uge ĩnoge. ũrĩa ĩnogete. Amba ũikũrũke, ũcuke, Nĩguo, nĩguo. waragie ũrĩ kĩ. Nĩguo. Gatiba ĩno, okorwo andũ arĩa marathondeka nĩ mathondeke, na ndathikĩrĩria andũ marauga atĩrĩrĩ, hatirĩ thĩna, ĩũke rita rĩrĩ, tũtigũthomerwo. Ti Uhuru wa Kenyatta ndagũtũthomera, ti Ruto ndagũtũthomera, ti Raila ndagũtũthomera, nĩ ithuĩ tũgũthoma ithuĩ ene, tũthome. Tuona nĩ ya gũtũnyihĩria mũrigo rĩ, tũkamĩhĩtũkio rũcinĩ. Tuona nĩ ya kuongerera mũrigo, tũkamĩgũithio rũcinĩ. Atĩ nĩ ya gũthondekera andũ itĩ ciongererwo, na andũ marenda itĩ inyihanyi. Ndathikĩrĩria rĩ, katiba ĩno ĩngĩrekererio raia rĩ, andũ aingĩ matirĩ wĩra me mũciĩ. Ũngĩenda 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 Oho. Ũngĩenda kũmenyithia Wanjikũ atĩ ũhoro wĩgiĩ katiba, tondũ nĩ tuonete andũ merĩagĩra hao, kĩndũ gĩothe ũrenda gĩthondekwo, ũrenda gĩthondekwo nĩ ũndũ wakwa, no ũrenda gwĩtuĩra Wanjikũ nĩwe arathondekerwo. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũngĩenda kũhe Wanjikũ wĩgiĩ gatiba ĩyo? Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ tũkwenda formula ya kũgaya indo ĩrorwo. Ta rĩu rĩ, Wangeci rĩ, niĩ Mathĩra rĩ, kura ciakwa nĩ 100,000, 100,000. Kũrĩa gũgwĩtwo Lamu West rĩ, kura nĩ 17,000, 17,000. Only. Mbia cia CDF aheagwo 100,000,000, ngaheo 100,000,000. Ũigĩrĩrĩki ũrĩ hau? Hatirĩ. Ena macukuru 9 rĩ, ndĩna macukuru 75. Rĩu niĩ ndagaya kĩrĩa ndĩragaya rĩ, nĩ gatata. Nĩ tũkwenda tũgĩe na ũigĩrĩrĩki na indo cia bũrũri ũyũ igayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Andũ makĩririo ũgĩ rĩ, andũ makĩririo ũgĩ rĩ ũgai-inĩ wa indo, na no tũrona atongoria kuma rũgũrũ no maratũkĩria ũgĩ, tondũ barabara, ũthii wa na mbere, iganda no ciao irahingũrwo. Rĩu Andũ rĩ- makĩririo ũgĩ rĩ, andũ atongoria arĩa macagũrĩtwo kaĩ mekaga atĩa? Rĩu rĩ, nĩ ũkuona hĩndĩ twarĩ na ngucanio kidogo na President Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũthiĩte Naivasha, no twacokire tũkĩaria, tũkĩiguithania, tũkĩra president atĩrĩrĩ, nĩ tũkwendete na ũrĩ witũ mũno na twagũthurire na wendo mũingĩ mũno. Tamu ya mbere rĩ, nĩ twareke tũthiĩ na kũu nja ĩ, nĩgetha ũkĩyarĩrĩrie nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩroka. Na tũkĩiguithania tamu ya kerĩ rĩ, ũke ũrute wĩra kĩ witũ. Rĩu nĩ twamwĩraga atĩ Tamu ya mbere mwamwĩrĩte aikĩrie ngũkũ mbembe. Ĩĩ, ũguo ũguo, coke agĩcokera mũciĩ, twakĩmwĩra mũthamaki yanagĩria kayo. Rĩu rĩrĩa okire akiuga atĩ project ciothe nĩ ciarũgama, ithiĩ na mbere iria iranjĩrĩirio rĩ, tũkĩmaka tondũ citũ itiĩkĩte atĩa? Itiambĩrĩirie. Rĩu tũgĩkĩũria atĩrĩ, angĩkorwo iria igũthiĩ na mbere rĩ, ithuĩ na ithuĩ atĩa rĩu? No rĩu tũgĩkĩgucania, agĩcoka agĩtwĩta ndũĩ tũrĩ ciana cia mũciĩ. Tũkĩmwĩra, mũnene, tũhũre tũcokagia na mũciĩ. Tũkĩmwĩra nĩ twehĩtire nĩ gũkwarĩrĩra mbere ya mũingĩ. No harakĩrĩ ona gathĩna. Nĩ mwaconorithirie baba wanyu. Ĩĩ, noguo, no rĩu harĩ ona gathĩna, we tũtingĩagire kwaria. Rĩu rĩ, agĩgĩtwĩta kũrĩa Nyĩrĩ. Tũkĩaria, tũkĩiguitha Mũkĩiguithania. Tũkĩiguithania. Ũrĩa twakĩiguithania, tutikwenda kwanĩrĩra tondũ kwĩ ndeto cia nyũmba na cia kĩharo. Rĩu agĩkiuga twaragie kĩnyũmba, na nĩ tũraria, na nĩkĩo ũrona gũgĩthiĩ No nĩ wega. mwaugire nĩ mũgũtũteithia, Wanjikũ. Ĩĩ, nĩ tũrateithĩka. Tũgweterera- Nĩ twaririe. Rĩu tũraigua kwĩna maĩ rĩu ma 1.2 billion. Waigua hena barabara nyingĩ mũno irakwo. He barabara ya kũrĩa Ragati ĩrakwo ya 1.8 billion. Kwĩna thitima irekĩrwo, kwĩ maũndũ maingĩ. Na tũtigũkĩenda gũkĩanĩrĩra tondũ bũrũri ũyũ tũkĩrĩ aingĩ. Na kwĩ maũndũ ma nyũmba na ma kĩharo. Twagĩcirie ndeto nyingĩ mũno cia no twaiguithanirie na president. No nĩ twarĩ na kaũndũ nĩ tuonaga ta tũkũhatĩrĩrio. Tũgĩkiuga rĩu rĩ, reke tũkae. Na twakaya rĩ, tũgĩkĩmwĩra ũngĩigua agĩkaya nĩ nũme. Agĩgĩtũringa we, agĩtwĩra, inyuĩ rĩ, ciana ciakwa rĩ, mũtikarute nguo mbere ya andũ. Tũgĩkĩmwĩra, mũthuri, reke tũgũkunĩkĩra mũrĩngĩti. Haya, Tũgĩkĩaria, tũkĩiguithania. Ĩĩ. Twathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kuma mwena wa Mathĩra mũmbunge, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri gĩcigo kĩa Mount Kenya region, na mũno mũno nĩ tũkwarĩria ũhoro wa Mathĩra. Ndĩrahoya andũ makorwo makĩhũra thimũ na nĩgetha mwarane mũno mũno, no tũhe kamweke andũ a Mathĩra, no ndirakiuga andũ othe matingĩhũra thimũ, na nĩgetha mũrie ciũria na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũthiĩ na mbere. Ngakĩona andũ nĩ mambĩtie kũhũra thimũ na ngakĩona tũthiĩ na mbere tũrie ciũria na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kũrathiĩ atĩa. Hello. Hello. Halo wa Ngeci. Yoyo. Uri mwega rucini? Ndi mwega rucini, kuhana atia mwana witu? Gũtirĩ na ũrungetwo mwanĩki wa kĩbara. Ndĩ o haha mwena wa Mũthinga na Mũthinga ĩrĩtetwo ĩ. Nĩguo. Ndũngeithĩrie mũhecimiwa Rigathi hau. Ndageithĩka. Nĩageithĩka. Na ndĩmwĩre ti itherũ nĩ njamba ya wĩra, onokorwo tũrĩ o mũriganio haha Tetũ nĩ njiguaga rĩ. Nĩ ngenaga mũno tondũ kwĩ tũkũnyitanĩra maũndũ ma maĩ nao. Nĩguo. Na ngaigua nĩ arũĩrĩra andũ ake mũno. Nĩguo nĩguo. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ njamba ya wĩra na ndaigua nĩwe kũringaringa mawabici biũ rĩ. Mũno mũno. Niĩ nĩ ndĩrenda anyite ũndũ ũmwe wa bata mũno ũgũteithia Tetũ na ũteithie Karatina yothe. Ũhoro ũkoniĩ kahũa tondũ nĩ njũĩ ndangĩremwo rĩ. Nĩguo. Nĩ atũtonyere mawabici macio tondũ tweterera ũngĩ agatũtonyera nĩ tũrona tũkũrĩa thĩna rĩ. Nĩguo. Mũriganio rĩ thana tondũ kahũa karĩ Mathĩra na karĩ o Tetũ. Nĩguo nĩguo. Nĩ atũteithie cash crop ĩyo itũ narĩ ĩgĩe mbeca nĩguo ũhote gũteithĩka. Nĩguo. Nĩguo andũ mone mbeca nginya cia thibitarĩ atumia ta acio ndaigua arateithĩtie na nĩ arekire wĩra wa bata mũno na Ngai aramũteithia. Thengiũ mwanĩki, ona nĩ tũgũthiaga o hau, ikara o hau, nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũrĩa araharĩrĩria. No mwĩre akinyĩre nginya o icio cia mũhecimiwa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ aroneka makinya macio arũmĩrĩre biũ. Nĩguo nĩguo, thengiũ. Thengiũ mũno. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ, tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Hi, tũraria nao wa Werũ? Ũraria na Warũĩ kuma Karatina. Oh, Warũĩ, Karatina nĩ kwega? Ĩĩ, gũtirĩ na ũru. Wokĩra ona thayũ? Mũno mũingĩ. Ĩ ũyũ mheshimiwa wanyu ndagĩcerire Nairobi? Ya, ndĩramuona mũno ĩ. Ĩĩ. Amũkĩre ngeithi ciakwa mũno. Nĩndageithĩka. Ĩĩ, nĩwageithĩka mheshimiwa? Nĩguo Ĩĩ nĩguo. mũno. Rĩu ngwenda ũtũrore ithuĩ anake arĩa mekĩte kothi ya matinga. Rĩo mũciĩ na tũtiĩ tũrona wĩra, ũgũtũteithia atĩa? Nĩegũkwĩra. Sawa. Asante. Thank you. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico na nĩgetha tũcokererie. Hello. Hello. Hi, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Wilfred kuma Othaya. Othaya kwĩna thayũ? Othaya kwĩna thayũ ĩ. Ĩĩ. Nĩtũkũria Gachagua agĩtũcere mwena ũyũ twĩ ta mbeũ njĩthĩ, nĩtwendaga kũmuona mũno no nĩtũremagwo ũrĩa tũngĩmuona. Ĩĩ, no aigua ũhoro ũcio. Nĩ aigua? Nĩtũgeragia ũrĩa tũkũmuona na no njũrie atwĩre ũrĩa tũngĩmuona. Nĩegũtwĩra. Sawa. Asante. Okay. Ndiũĩ kana hena thimũ ĩngĩ kana tũcokererie studio. Hello. Ĩyo nĩ ĩrĩa thimũ tuma nayo na nĩ wakĩigua mheshimiwa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na ciũria iria irorio. Nĩngwenda kwĩra mũthuri ũcio kuma Tetũ ũhoro wa kahũa. Hello. Oh. Hello. Wangeci. Yoyo. Ũcio nĩ Charles Wanyike wa Kĩmani kuma Sabasaba ĩ. Ĩĩ, Sabasaba kwĩna thayũ? Kwĩna thayũ, ĩno nĩ diaspora. Ĩĩ, ndaiga atĩ mĩhũre kuma nja. Yoyo mheshimiwa ndũkĩmũgeithie. Asante sana mheshimiwa, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno rũcinĩ. Ĩĩ, ĩĩ, tũkenaga mũno twakũigua tũrĩ o kũrĩa tũrĩ, tũrĩ o kũraya. Ĩĩ. Ĩĩ, na tũkaigua tũkenete nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũraruta ũguo mũreka ũhoro wa civic, ũhoro wa kũnyitĩra andũ arĩa matarehota, ũhoro wa andũ acio marĩ arwaru. Ĩĩ. Nĩ ndaigua nĩ wacokia kĩũria kĩho ngwandĩkĩte ibuku-inĩ kĩa general. Ĩĩ. Kĩu kiuma kĩmwe kĩrĩa ngwendete gũkũmũrĩka nakĩo ngũrie mũrũgamo waku wĩ hana ndawũigua. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Thutha wa kĩbindi gĩkĩ, thutha wa kĩbindi gĩkĩ gĩa siasa ici tũgĩthiĩ tũkinya 22 rĩ. Wĩna kĩoneki kĩrĩkũ kĩa andũ a Nyĩrĩ? Nĩegũtwĩra, no egũtwĩra, no egũtwĩra Asante, asante akĩrĩkĩrĩria. sana. Ndingĩmũrekereria haha atatwĩrĩte. Thengiũ, reke atwĩre. Thengiũ, thengiũ, tũcokererie. Nĩngwenda kwĩra mũthuri ũcio kuma Tetũ ũhoro wa kahũa rĩ, mũtigairĩ gavana Ndiritu wa Gachagua nĩ ahũranĩte naguo mũno. Na nĩ ũndũ wa andũ kũhinyĩrĩrio nĩ mburũka cia kahũa. Na Ndiritu wa Gachagua endaga kwehutia mburũka gatagatĩ ka mũrĩmi wa kahũa na ũrĩa ũnyuaga kahũa. Na itanya rĩake rĩarĩ atĩ mũrĩmi ndagĩrĩirwo nĩ kũheo thĩ ya ciringi 130. Na Gachagua agĩtuĩka gavana wa Nyĩrĩ rĩ, kwĩ ithĩi ciarĩhagwo ciringi 7, ciringi 10, ũrĩa warĩhagwo nyingĩ mũno ciarĩ ciringi 27. Agĩkinya kũrwara na kũhurũka rĩ, nĩ ciakinyĩte ciringi 80, ciringi 90. Niĩ ngwenda kũria andũ arĩa meho tondũ ngirigaca nĩ devolved. Ngwenda kũria gavana witũ Mutahi wa Kahiga etĩkĩre o ikinya rĩu rĩakinyĩtwo nĩ Gachagua rĩ, ndagetigĩre, atwarithie kuma harĩa akinyĩte, ang'ang'ane na andũ aya metagwo karĩa nĩme, aya marĩaga mbeca cia mũrĩmi, atindĩkane nao nĩgetha mũrĩmi rĩ one haki yake. Niĩ nĩ nyendaga kwĩyũria atĩrĩrĩ mheshimiwa, ona ndĩrona no ngũkaga ũhoro ũcio wa kahũa. Gũtirĩ andũ merutagĩra mũno ta andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gwitũ kwĩna waru Nyandarũa, kwĩna kahũa, na kũndũ kũngĩ icigo ingĩ ta cia kwanyu kwĩna macani, kwĩna kahũa. Karĩ ũyũ mũnene ũũ ũremagwo kũhũranwo nake nĩ thirikari? Ona Karĩ ũũ? Thĩna ũrĩa wĩho wa Ngeci, andũ acio me hinya mũingĩ mũno, tondũ nĩ mahũrire Ndiritu wa Gachagua mũno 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 mũno, makĩnyita ma MC marĩa marĩ kuo makĩmahe mbeca, makĩhũra gavana, makĩnyita ma MP makĩmahe mbeca makĩhũra gavana. Nĩ andũ me hinya mũingĩ mũno, nĩ andũ makwenda kũhũrana nao nĩ mũndũ wĩharĩirie na wĩrutĩire. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, araugire Nyĩrĩ ĩteithie ũhoro wa kahũa, gũke kũrorwo thĩna wĩha nĩgetha andũ mateithio, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya factory kũria mũrĩmi wa kahũa atĩrĩ, thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Mokaga mĩkawa-inĩ gũcemania na andũ metagwo stakeholders. Stakeholders acio macikadawa acio rĩ, no Makaheo nĩo mbeca. Mahatagĩrĩria mũrĩmi rĩu, no magũcarania makauga nĩo washikadau. Ĩĩ nĩguo. Magoka mũkawa kũrĩa Nyĩrĩ, makarĩa thambutha, sausage, makanyua cai, makarĩrĩria atĩ mũrĩmi na mũrĩmi mwene ũrĩa gũthĩnĩka rĩ, gũtirĩ mũndũ mwarĩirie. Niĩ ngwenda kũria ma minister maitũ, minister ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na minister ũgwĩtwo Peter Munya, maume rami igũrũ moke factory, marie na mũrĩmi wa kahũa, mamenye nĩkĩ kĩrahinyĩrĩria mũrĩmi. Ngũria atĩrĩ, Wangeci, kũngĩkorwo atĩa andũ a mbembe manegena nĩ kũrathire maũndũ mao mararorwo maragĩra, mũrĩmi wa kĩgwa negena rĩ, maũndũ ma kĩgwa nĩ mararorirwo kaĩ kwĩ wanda na wa mũgongo? Ũyũ mũrĩmi wa kahũa rĩ, na andũ aya erĩ mahetwo kahũa marore rĩ, mararia ũguo tũraria nawe, nĩ andũ a mũciĩ. Nĩ metĩkĩre o rĩu Uhuru e gĩtĩ-inĩ rĩ, o ũguo andũ mararĩhirwo mathirĩ aigwa, moke morie mathirĩ maitũ maigana atĩa, moke factory-inĩ na matige gũthiĩ mĩkawa-inĩ, matige gũikara rami igũrũ, matige gũthiĩ na ndege, moke kũrĩa andũ maikaraga, moke factory, moke kũrĩa Kĩamabara, moke kũrĩa factory citũ ciahingirwo Mathĩra North, kũrĩa Kabirũ-inĩ, kũrĩa Kĩamariga, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũĩ Rũirũ, kũndũ gũgwĩtwo Kahera-inĩ, Hĩrĩga, factory nĩ ciahingirwo tondũ wa mathirĩ. Moke, minister oke ete mũcemanio wa arĩmi a kahũa, morie atĩrĩrĩ, mũkwenda tũmũteithie atĩa ta thirikari? Wakeci twaga gũteithĩka rĩu Uhuru arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, na andũ aya mahetwo wĩra ũyũ mararia ũguo tũraria rĩ, nĩ andũ magũka mũcemanio marie, maranĩrie na andũ Gĩkũyũ rĩ, maranĩrie na mũrĩmi rĩ. Rĩu mũrĩmi gũtinda ũgĩthiĩ gwĩka mĩcemanio mĩkawa-inĩ nĩ mĩcemanio ya andũ ĩ. Ũka factory kũrĩa andũ marĩ, ũrie mũrĩmi wa, na nĩguo Ndiritu wa Gachagua ekaga, athiaga factory akauma ĩno agathiĩ ĩno, nĩkĩo ahotaga kũmenya thĩna wa mũrĩmi. Mangĩka ũguo rĩ, no matũteithie, no ti mateithagia andũ a igwa, magateithia andũ a mbembe, na mũrĩmi wa kahũa rĩ, arĩ hau. Nĩ thoni nene mũno, nĩ thoni nene mũno, tondũ ndanakorwo ngĩaria na arĩmi acio a kahũa, kũrĩ amwe matakoragwo thĩinĩ wa board icio na thĩinĩ wa mĩcemanio icio, mokĩte haha ma ciara ciao ituĩkangĩte, matiarĩ nginya na burana ĩngĩ, tondũ ndarorire athuri acio ngĩona ona cati mangĩkĩria nyingĩ nĩ ithatũ. No kĩndũ gĩa thoni na gĩa kĩeha nĩ atĩ nĩ magwetire atongoria erĩ kana atatũ mamarĩrĩire, magĩcoka magĩthiĩ makĩonanwo nao nĩ aici acio. Nĩguo mekaga ũguo. But rĩu rĩ, tũngĩteithĩka andũ atĩa? Acio rĩ, andũ acio marĩaga mũrĩmi wa kahũa rĩ, me mbeca nyingĩ mũno. Na kũhakana na gũtirĩ mũndũ matangĩhaka, tiga nĩ Ndiritu wa Gachagua maremirwo nĩ kũhaka rĩ, aya angĩ othe nĩ mahakirwo. Rĩu rĩ, tondũ Ndiritu wa Gachagua ndakĩrĩ ho, nĩ ahurũkire rĩ, nĩ gwĩ andũ aya mekuo nĩ metĩkĩre. Haya. Ngũria minister ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ atũiguĩre tha arĩmi a kahũa. Narĩ. Na tondũ nĩ ahetwo hinya ũcio nĩ Uhuru wa Kenyatta na nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, na nĩ ithuĩ tũrĩmaga kahũa rĩ, oke factory athikĩrĩrie arĩmi, mamũhe mathĩna mao o ũguo arateithirie andũ a mbembe na andũ a igwa rĩ, onake ona atũteithie. Ona ũyũ wa Njikũ ateithio. Ĩ, tiguo. Tũrie ũhoro wa Karatina thoko nĩ nĩ yambirie maybe gũteithia. Tũtararĩkia, he mũndũ woria ũhoro wa matinga. Ngwenda kwĩra andũ a matinga, he mũ Chinese ũraheirwo contract ya gwaka barabara na nĩ aroka kwanjĩrĩria wĩra, na nĩ ngũikara thĩ nake na engineer nĩgetha matinga marĩa mothe ma kũruta wĩra, gũtirĩ ndereba ũgũka ona ũmwe, magũka nake moke na matinga. Wangeci maige matinga harĩa, tũmacarĩrie anake arĩa qualified, tũmere anake arĩa qualified nĩ aya, meke interview, ũrĩa mũrona no ahote gũtwarithia mũmũhe kĩ, tondũ wĩra wa barabara ĩyo wothe ndĩrenda kũu China matakĩrĩte atatũ, mwene kambuni, engineer na mũnini wake. Wĩra ũcio ũngĩ wothe nĩ njugĩte na ngerwo makĩni. Ũkũrutwo nĩ andũ akwa. Ũguo nĩ ngwenda kwĩra matereba cia matinga meterere tu kiumia gĩkĩ kĩroka. Nĩ tũgũka kũu na mũchaina na tũke na engineer, na nĩ ngwĩta mĩcemanio ndenda moke, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩhota kũruta wĩra bara-inĩ ĩyo arute wĩra ũrĩkũ. No tũtingĩtĩkĩra moke na matereba kuma nja. Tũtikwenda meke ũrĩa marekire reri. Wangeci, reri ĩno ĩrĩ haha na no iguire ndĩna mbiro ya China ũyũ. Reri ĩno yahũthĩrire mbeca birioni 340. Mokire na indo ciothe, magĩũka na aruti a wĩra, magĩũka na cuma, magĩũka na maũndũ mothe. Gũtirĩ kĩndũ maratutigire. Maratutigĩire reri na tũmũndũ tũnini twĩna maitho manini, tũirĩtu na tũmwana. Eh? Okay, twana tũkĩrĩ o kĩrathimo ĩ. Maratutigĩire Twana no tũmatunda. Kĩrathimo na no wega tũtigĩrwo ĩ, no na tũgĩtigagĩrwo twana rĩ, nĩ tũtigĩrwo kĩndũ twĩkĩre mũhuko. Eh? Nĩgetha mbeca icio rĩ, imwe rĩ, ithiũrũrũkio kũu Karatina, magũre thimiti kwa Double K, magũre gwa Shirikisho, mbeca icio ithiũrũrũkio kũu, gĩtũngũrũ kĩnunge kwa andũ aitũ. No ti moke moe mbeca ciothe birioni 1 na point 8, mathiĩ na ciothe, matũtigĩre atĩ barabara peke yake. Eh? Twana menda gũtiga nĩ kĩrathimo. Nĩ tũgũtũrera. Tũtirĩ na thĩna, nĩ Tũgũtũrera. Tũkũrera, no nĩ matũtigĩre mbeca. Nĩ tũgatuĩka tũ engineer Ĩ twitũ. Toguo. Reke ngorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, Karatina thoko nĩ mwateithĩkire kana Nĩtwateithĩkire. nĩ ambĩrĩirie kũruta Ĩ, wĩra? Nĩ ndaruta wĩra na thoko ĩyo Wangeci yarũgamĩte mĩaka 8 ngĩhũrana nayo. Niĩ ona ndirĩ ndaruta wĩra mũritũ ũguo maica-inĩ makwa. Mwaka ũmwe, na nĩnderĩte andũ mwathura mwaka ũmwe nĩ ngamĩrĩkia. Ngĩmĩrĩkia, na ũrĩa ndamĩrĩkia ngĩrehe president, agĩũka akĩnengera governor. Ithuĩ tũkĩhutĩra tũgĩthiĩ wĩra ũngĩ. Rĩu twĩ wĩra-inĩ wa maĩ na wa barabara. Ũcio nĩ twarĩkirie. Rĩu nĩ governor na andũ ake matwara matwarane. No thoko andũ mekuo nĩ mararuta wĩra. Gũkĩrĩ o tũmaũndũ tũnini tũnini governor akwenda kũrũnga kũu nĩgetha andũ maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No niĩ na president rĩ, wĩra witũ nĩ twarĩkirie. Tũkĩrĩkĩrĩria no nyende gũkorwo ngĩkũria ũhoro wa mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya Region. Tũronire thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩrarĩ kwanyu family, atongoria makĩrumana ciugo cia ũrathoni. Ciugo ta icio kwanza we ũiguaga ũkaigua atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ mũrata wakwa mũno. Tũkoragwo kamĩtĩ ĩmwe ya barabara na nĩ tũhotanaga, no nĩ ekire ũru nĩ kũbacia igongona rĩakwa, tondũ okĩte gũkũngũĩra Ndiritu wa Gachagua na medical camp, na rĩrĩa ndamũheire kahinda ageithie andũ rĩ, nĩ arutire ciugo itagĩrĩire, na ndiakenire, tondũ igongona rĩu rĩarĩ nginya na atungatĩri, twarĩ na atungatĩri 200, na nĩ kĩgongona nĩ gĩkwenda gĩkaheo gĩtĩo, na nĩ tũkwenda atongoria mathime mĩario, eh? Na ningĩ rĩ, nĩ akwenda akahe mũnini wa bũrũri gĩtĩo. Ta rĩu okire arĩkĩtie gũikara thĩ, akagũithia ndege kĩharo nĩgetha gũthambarũrũkane. Kaũndũ kau gatiokire wega. No ngwaria na Kuria mũthenya ũngĩ agerie tu, eh? Akahe igongona gĩtĩo. Gĩtĩo. Akahe igongona gĩtĩo, ĩĩ. Ona ciana citũ iria na irakũra. Ciana ciarĩ o kũu, na ningĩ ona kwĩ mĩario tũtangĩaria rĩu haha TV-inĩ na tũtangĩaria mbere ya ciana. Nĩ tũkwenda atongoria tũgathima mĩario, mũno mũno irumi rĩ na njino rĩ. Reke tũtigĩre andũ irabu-inĩ, eh? Arĩa maranyua njohi reke marumane kũu. No harĩa hena atimia rĩ, na andũ a kanitha na ciana rĩ, reke tũgerie kũrũnga mĩario. Good. Ĩĩ. Rĩu gĩcigo kĩa gatagatĩ rĩ, mũtongoria mũraruta kũ? Ithuĩ mũtongoria witũ ti Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ atigire atuonia mũtongoria ũrĩa ũngĩ ũgoka thutha wake. Agĩtwĩra niĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Twĩna Ruto haha. Ruto haha. Niĩ thiĩ mĩaka 10, ndarĩkia rĩ, nengere ũyũ. Hau no tũrĩ na Hau noho tũtikauma hau. tũrĩ. Tũgũkiuma hau tũthiĩ kũ? Mũtongoria mũthamaki ndaragia maita merĩ. Nĩ andũ maramwĩkĩra ciugo kanua. Ĩ andũ na we na kanua gaka gwaria. Mũthamaki ndaragia maita merĩ. Mũthamaki aragia rita rĩrĩ. Okire agĩtũrehera William Ruto, agĩtwĩra mũndũ nĩ mũndũ mwega, na ithuĩ twarora tũkĩona nĩ mũndũ mwega. Ithuĩ tũtirĩ nyamũ. Nĩ aya Wangeci. Nĩ aya maragayũkania, tondũ nĩ twakĩonire Mũrathe nake akiuga ũrĩa augaga rĩ. Rĩu rĩ, Kaĩ Mũrathe akoragwo wa mwena ũrĩkũ? Aragĩria ũũ rĩu rĩ, Wangeci rĩ, nĩ mũkwenda mũrore mũno mũndũ akĩaria. Rĩu niĩ ndingĩaria haha rĩ, ndina andũ 60,000 maheire wĩra njaragie handũ hao, na ũguo makĩhũra thimũ haha, no njuge nĩ andũ acio ndĩrarĩrĩria. Rĩu ũcio akĩaria rĩ, aragĩrĩria ũ? Namba 2 rĩ, maũndũ ma gĩkũyũ-inĩ wenda kwaria rĩ, ũkawarĩria gĩkũyũ-inĩ. Tiga gũthiĩ kwarĩria kwene. Ndeto cia gĩkũyũ nĩ ciaragĩrio gĩkũyũ-inĩ. Mangĩokire handũ ha kwarĩria na kũu maragĩria rĩ, okete mũcemanio ĩ, ere andũ ũguo arauga, no ti waragĩrie nakũ Na kũrĩa. Rĩu mũndũ nĩ oke arĩrie gũkũ, Aya. nĩgetha mũtwarane na andũ makinya marĩa Nĩ njũĩ magĩrĩire. Wĩna kĩoneki, na nĩ njũĩ no ũkũrũga kĩũria kĩu gĩaku. Kĩoneki gĩaku kĩa ũtongoria wa 2022 nĩ kĩrĩkũ? We rĩu Wangeci rĩ, ndĩna kandarathi ya mĩaka igana. Na andũ a Mathĩra. No ngũmenya ũguo. Rĩu rĩ, ndikĩrĩ ndĩrakĩhingia rĩu rĩ, ũrĩa twarĩmaga rĩ, mũndũ athimagĩrwo mbere, ũkerwo umĩrie. Waumĩria rĩ, ũgathimĩrwo ĩngĩ. Waga kumĩria rĩ, ũgatiganwo nawe. Warĩma ũgĩthikanagia ria rĩ, ũkerwo ũcokere. Nĩguo rĩu rĩ, ndaheirwo mbere nĩ andũ a Mathĩra. Ona ndigĩti, ona nĩ hĩndĩ ndĩrakĩanjirie, ndũreke ndindĩke mbere ĩno. Ndarĩkia gũtindĩka mbere ĩno rĩ, rĩu tũtigakĩũrania na andũ mbere ĩno, tondũ warĩkia rĩ, thimĩrwo ĩngĩ kana njĩrwo ndũnarĩma wega ĩ, cokera, cokera ria. No weka atĩa? Nĩ watigĩrĩra. Rĩu andũ na ningĩ rĩ, contract wĩnayo na mũndũ rĩ, ndwambe ũhingie contract ĩyo. Tũracokia ngatho nĩ wĩra mwega mũno mũno mũndũ ũrahutia Wanjikũ, na mũno mũno niĩ hakwa nĩ ũndũ wa ũguo nginya ũrekire gũthima andũ acio ũrwaru mũrimũ ũcio wa cancer, tondũ nĩ ũranina andũ. Ngai wa muoyo aramũrathima. Kiugo kĩa mũico he mwĩroreri Mũkenya, Mũmathĩra, na kĩrĩa kĩothe ũrenda gũkorwo ũkĩmera mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngwenda kuga Kenya twĩna ũhoro ũyũ wa ungumania, no ndũgatwarwo njĩra ĩrĩa ũratwarwo ya magathĩti-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Haji na Kinoti nĩ maranjia rĩu gũthaka siasa na ungumania. Nĩ matige gũtuĩra ũhoro ngathĩti-inĩ, nĩ matuĩrie marehe andũ igoti-inĩ. Tũkwenda kũmenya ungumania igoti-inĩ ĩtagwo charge sheet. Ũiyĩte ng'ania, aiyĩte kĩna, aiyĩte kĩna, hau nĩho tũkwenda kũiguĩra. Rĩu gũtinda ũkiuga kwĩna ungumania, ĩ kũiyĩtwo mbeca ici, kũiyĩtwo mbeca ici, na gũtirĩ mũndũ ũratwarwo kĩ igoti-inĩ, kũu nĩ gũthũkia andũ mũtwe. Ta rĩu ũngĩrora headline rĩu ũrĩa ihiana rĩ, kuma iyo rĩ, andũ a Kenya maraigua ta makũgũrũka, no gũtirĩ mũndũ ũtwarĩtwo harĩa mbaũ-inĩ. Ngwenda kwĩra andũ aya maratuĩria wĩra ũyũ, tondũ niĩ ndarĩ mũthirikari, ndarĩ mũndũ wa uniform rĩ, wĩra ũyũ ndwendaga gũtinda ũkĩanĩrĩrwo. Tiga gũtinda ũkĩhũrĩra irebe atĩ ũrĩa ũraruta wĩra, atĩ ũrĩa ũrĩ mũruti wĩra. Tuĩria, ũnyite andũ, ũtware igoti-inĩ, no ti gũtwara andũ igoti-inĩ ũkauga atĩ Ũgacoka atĩ gũtuĩria. Mahinge atĩ ũheo thikũ 10 ũthiĩ na mbere na gũtuĩria, atĩ ũcoke ũke ũkũnyitaga mũndũ kũmũrehe igoti-inĩ wake. Tuĩria, no tuĩrie kahora, na maũndũ maya matiendaga kwanĩrĩrwo. Wanĩrĩra ithe andũ matigũkĩũra. Nĩ mora, ona Rĩu ũngĩanĩrĩra rĩ, rĩu mũici rĩu nĩora. Rĩu rĩ, wauga atĩ kũiyĩtwo kĩna, kũiyĩtwo kĩna, kũiyĩtwo kĩna, andũ arĩa othe maiyĩte ithe matikũra. Nĩ ũtuĩrie kahora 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 kahora, wanyita evidence ya kũigana, nyita andũ matware igoti-inĩ. Wĩte andũ a media. Matigĩkorwo Ũrenda igoti-inĩ. Ũrenda kuga andũ nĩ PR makoragwo mendete gũkĩra kũruta wĩra. Andũ rĩ, wĩra wa ngeci rĩ, tiga gũtinda ũkĩanĩrĩra mũno wĩra ũrĩa ũraruta. Ruta wĩra andũ maugage nĩ ũraruta. Tiga kwĩra andũ ũrĩa ũrenda gwĩka, ũramera ũrĩa ũrenda gwĩka, ndwambe wĩke. Andũ aya maratuĩria rĩu, ta rĩu ndona mũndũ ũgwĩtwo Haji akĩaria Mombatha, na nĩ tũkwenda tũkũmwĩra atige siasa, akiuga atĩ andũ arĩa tũthiaga gũteithia andũ a mĩrimũ na makanitha-inĩ atĩ nĩ mbeca tũkoragwo tũiyĩte, atĩ andũ acio othe nĩ aici, acio mathiaga gũteithia andũ nĩ mbeca ciao maiyĩte. Nĩ amenye ndoĩ ũrĩa tũikaraga icagi-inĩ. Ta rĩu rĩ, twĩna andũ mena mĩrimũ ya cancer na kũrĩa kũngĩ, ngathiĩ ngaruta ciringi ciakwa 30,000 ngamũteithia. Rĩu ararũgama TV-inĩ kuga atĩ niĩ ndĩ mũici, tondũ rĩrĩ arenda kwĩyonania ũrĩa we mwega na ũrĩa mũtheru, na akaingĩrĩra maũndũ atoĩ. Ũhoro wa harambĩ rĩ, ũtũraga kuo kuma hĩndĩ ya Kenyatta, kuma hĩndĩ ya independence. Na ũngĩthiĩ icagi-inĩ wa Ngeci, every weekend andũ nĩ macokanĩrĩire gwĩka harambĩ gũteithia ũmwe wao. Ungumania ũgũthira na kĩ? Ungumania ũgũthira na rĩrĩ, one, na kũhũrana naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ti njĩra ĩno, ti njĩra ĩno. Kwanĩrĩra. Abana, ũranĩrĩra, ũranĩrĩra rĩu, wanĩrĩra andũ matikũra. Ithe ti mũtuĩrie, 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 wanyita evidence ya kũigana rĩ, mũndũ atwarwo igoti-inĩ. Reke tũmenyage mũndũ nĩ aiyĩte arĩ kĩ, arĩ igoti-inĩ. Igoti-inĩ. No ti mbere. Ĩyo ti njĩra ĩno, na gũtirĩ kũndũ ĩrĩthiĩ. Na nĩkĩo ũronire andũ makĩnyitwo NYS, makinya kuo rĩ, gũgatuĩka nĩ machenjio matuĩke aira, tondũ ũhoro ũyũ ndwatuĩrĩtio wega. Andũ marenda kwĩyonania nĩ mararuta kĩ wĩra. Wĩra ũyũ wa kwĩyonania ndũkaga wega. Andũ aya nĩ marute wĩra na matige kwaria mũno, nĩ mararia mũno. Wĩra wa gũtuĩria ndwendaga kwario. Nĩ matuonie mararuta wĩra, andũ maigoti-inĩ. Haya, nĩ thengiũ mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mheshimiwa Rigathĩ, na e haha nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ kwĩna feedback andũ erĩ kana atatũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrekereria akarute wĩra, tondũ nĩwaigua nĩ arateng'era mawabici-inĩ gũkorwo agĩtindĩkana na maũndũ ma maĩ, na nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, ciana cia mũndũ ihũnaga nĩ ũndũ wa kĩo gĩa ithe. Angĩkorwo kwanyu nĩ mũhũtĩte rĩ, ũriai baba wanyu na mũtige kuorota mũtongoria Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kimbizeni mali yenu mpatie watu wenyu. Twitter ngakiona mũndũ ũgwĩtwo Thuku wa Kahenya gakiuga Kameme TV Kenya hash rĩkĩratha narĩ korwo no kũgĩe ambunge ta Honorable Gachagua 10 Mount Kenya region, tondũ ndikuona ta kũrĩ mũndũ ũngĩkanegena tene na tene. Ona ithuĩ noguo tũroria. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Wafa agakiuga rĩkĩratha niĩ ndĩraigua kwagwetwo project ona niĩ project yagwetwo kahahũka. Na mũndũ ũgwĩtwo Mĩhĩndo wa Nyambura akiuga for sure Rigathi Gachagua is the man to watch. I have been following him in terms of politics. This is the man of Wanjiku. Big up Rigathi. Akiuga thank you. Na nĩ ndĩrona twĩna ndagĩka nĩ itũteng'eririe na nĩ twacokia ngatho. Arĩria ciana ciaku nĩ ikũrorete harĩa kuma na kũrĩa mwena wa Karatina. Mathĩra. Ngwenda kwĩra andũ aitũ a Mathĩra, tũrĩ o wĩra-inĩ, twaugire tũrĩ andũ a wĩra. Nĩguo. Mwahũrire kura ya wĩra no wĩra, mĩario ĩnyihe, wĩra ũingĩhe, na wĩra ũingĩhe mĩario ĩnyihe. Ndĩ o gũkũ Nairobi ngĩmũmathĩra, nĩ ngũka wikendi, twĩna igongona inene mũno kũrĩa Nyĩrĩ rĩa Catholic. Nĩ mũĩ andũ a kanitha nĩ tũnyitanagĩra na Akristiano aitũ a Catholic nĩ tũgakorwo twĩ hamwe. Andũ aitũ mamenye nĩ tũmwendete na nĩ tũmwĩciragia. Thimũ yakwa no hingũre na gũtirĩ ndĩ ngambatia gĩcicio. Nĩguo. No anake acio maranjaria ũthaya, no ndikĩrĩ na ũru na ti kũrĩa monemetwo nĩ kũmona. Nĩguo. Tondũ ndihingĩtie kuona andũ a Mathĩra. No nginya ũteng'ere no nginya maĩ. Nyambe ciana ciakwa ciambe ikĩrĩe Nĩguo. ngĩcoka kũrora iria ingĩ cia neighbor. Nĩguo. Na ndikĩrĩ na ũru no tondũ ndĩkĩrĩ o kuo rĩ, nĩ njũĩ no tũrĩgĩa na kahinda ga kuonana. Nĩguo. No ti kũrega ndegete kũmona, no ngoretwo mũno ngĩhang'ĩra ciana iria cingoniĩ mũno Ngwĩciria makĩria. andũ a Nyĩrĩ nĩ marenda ũtuĩke baba wao othe. Ke twambe tumĩrie mbere. Thank you mũno mheshimiwa. Thank you, Wangeci. Ngai wa muoyo akũrathime. Asante. Na amũgitĩre mũno. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũthima andũ mũrimũ tondũ Wanjikũ ndarĩ na mbeca. Na nĩ ũndũ wa ciĩko icio cia tha Ngai wa muoyo mũrathime oro rĩngĩ. Thank you. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera tuma na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũmbunge wa Mathĩra o tũgĩthiaga na mbere na kũmenya maũndũ merĩ kana matũ na nĩ akorwo agĩtũhĩgia mũno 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 maũndũ maingĩ atĩ mũbaba wa mũndũ ndanagĩrĩrwo mũndũ athiaga na ndũgathiĩ na mũcene thiĩ na maũndũ kũrĩ andũ matendete mũcene koguo angĩkorwo wĩna maũndũ ma gũthiĩ kwĩra mũtongoria wa bũrũri thiĩ ũmwĩre acoka agĩkiuga mũtongoria nĩwe ũkũrũĩrĩra indo cia kwake angĩkorwo kwanyu mũtirarũĩrĩrwo mũtikerwo nĩ mũtongoria nĩ mũtongoria ũcio nĩ president nĩ mũtongoria ũcio ũtararũa koguo rĩ auma haha athiĩ gwetha maĩ nĩ ũndũ wa andũ ndiũĩ kana tũgũkĩhamĩra Karati ndũgathiĩ haraya Ngai nĩ akwendete mũno makĩria ngakũririkania rũgano rwa Lea atĩ Ngai nĩ akwendete mũno ona ũngĩkorwo wĩ mũcong'i maitho-inĩ ma andũ Ngai nĩ egũgũthakaria tondũ nĩwe wakũmbire na ndombaga mũndũ ageconorithia nĩ ta Wangeci wa Kariũki ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na no tũgũtonga in Jesus name.